Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe makoretwo makirutanĩria ta gaturu hĩndĩ ya mahanda nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhonia kĩa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthingithia thĩ ng'ima. Ona kũrĩ ũguo, gĩkundi kĩa athuri kuma mwena wa Gatuanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari ya Kenya ĩkoretwo ĩkĩhoka ũthuthuria wa ataaramu wa ũgima wa mwĩrĩ kuma mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Athuri aya maugĩte atĩ kĩhonia kĩa mũrimũ ũcio no kĩhithũrio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhũthĩra mĩmera ĩrĩ ĩrĩa ĩkũraga gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ harĩ gũthuthuria mĩmera ĩno. Manyamu maya ũrona nyitĩte wĩtagwo Wambui Wanjiru wa Rũriĩ kana Wambui wa Rũriĩ ĩringanaga na itũra o andũ nĩ marĩ itũra ũrĩa mamĩtaga. Thĩinĩ wa bũrũri wa Madagascar mena andũ 97 na gũtirĩ mũndũ wao marucĩte na gũtirĩ mũndũ wĩ thibitarĩ ũhotetwo mũno tondũ marahũthĩra mĩtĩ ĩno. Koguo twĩna ũira atĩ mĩtĩ ĩno nĩyo ĩrahũthĩrwo Madagascar. Ndĩna mandagĩtarĩ nyamũ ĩno ĩngĩkwo research wega no ĩteithie kũhonia mũrimũ wa corona. Ũguo ndawa ĩno nĩ nama nĩ njega na nĩ ndawa ĩtakĩrĩ na mahathara nĩ tondũ tũtũrĩte gũkũ tũmĩnyuĩte. Kũringana na ndagĩtarĩ Steve Mugucia na ũrĩa ũkoretwo mwarimũ thukuru-inĩ wa JKUAT kwa ihinda iraya, mĩmera ĩno ya kĩũndũire nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi inene harĩ kũhonia mĩrimũ ĩngĩ na koguo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthutũkanio harĩ gwetha kĩhonia gĩa COVID-19. Ingĩenda ona tũkĩgeragia ndawa ici cia kawaida ona thirikari igerie ona okorwo nĩ nyamũ ici cia hambo tondũ nakuo kũrĩ ona hinya ũngiuma koguo no teithie kũhonia mũrimũ ũyũ. Mĩtĩ ĩno nĩ mĩingĩ biũ, ũngĩthiĩ Kinangovu ũthiĩ kũndũ guothe kwĩna tĩri wa cotton gũtirĩ handũ mũtĩ ũyũ ũtarĩ. Koguo nĩ mũtĩ wagĩrĩire gwĩkwo research na nĩ wagĩrĩire kũmenyekana ũrĩa ũhana tondũ nĩ mũtĩ ũngĩteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndagĩtarĩ Mugucia augĩte atĩ mĩmera ĩno ndĩkoragwo na ũgwati o wothe kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa arĩa maramĩhũthĩra na koguo thirikari ndĩagĩrĩirwo gwĩtigĩra gwĩka ũthuthuria nayo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Ũnyuagwo rĩmwe.